Haya, wagatano na nĩ ga tarĩki 3 mweri arĩ wa 7 mwaka nĩ wa 2024. Ndikĩũĩ kana no safe gũkorwo gũkĩra mũndũ happy new month. Tũgatanya atĩ mweri ũyũ wa July nĩ ũgũkorwo wĩ mweri wa irathimo, na makĩria nĩ mweri ũgũkorwo ũgĩtũhingũkĩra ithuothe tũkorwo tũkĩrathimanĩrio hamwe. Niĩ na niĩ ngagĩkwĩra karibu sana gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na rĩmetemeta cia mathako. Ndikĩũĩ we harĩa ũkĩrĩ gũgĩikarĩte atĩa, na kũrĩa guothe ũkĩrĩ andũ magĩkorwo makiuga atĩa, na makĩria kũrĩa nja-inĩ ya mathako. Niĩ rĩakwa Ngetika wa Mbũi wa Njaũ, kana kairĩtu ka mathako, that sport girl, na gũkorwo ngĩgĩkwĩra thĩ ya mathako ũrĩa andũ magĩkoretwo makiuga. Maũndũ nĩ maingĩ magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩhanĩka njĩra-inĩ kana nja-inĩ ici. Mbere nĩ Emerging Stars nĩ makĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Africa ya irathĩro, arĩ South Africa, kũrĩa magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega, na kũrĩa oho kĩrĩ thũgũrĩ wa athaki nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩhingũka, kana thoko ya athaki nĩ ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩhingũka. Karibuni sana, mau no mamwe marĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Karibuni sana, tũkorwo tũkĩaranĩria kũrĩa nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria, kũrĩa mwena wa Facebook arĩ o Mũthingi TV, mwena wa YouTube no ĩkorwo ĩgĩtũrĩra ĩmwe kwa ĩmwe arĩ o Mũthingi TV. Rĩakwa Ngetika Mbũi wa Njaũ, kana kairĩtu ka mathako, that sports girl, na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩingĩra nginya kũrĩa iharo-inĩ, na kũrĩa mbĩtĩka iria iragĩkorwo igĩthiĩ na mbere nĩ mbĩtĩka cia COSAFA, na iria iragĩthakĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa kĩndũ kana bũrũri-inĩ wa Afrika ya irathĩro, na kũrĩa timu ya Emerging Stars magĩkorwo magĩbunga timu ya bũrũri wa Zimbabwe na bao 2-0, na kũrĩa bao ya mbere ĩragĩkorwo ĩgĩbungwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Austin Odhiambo, nake mũndũ ũgwĩtwo Benson Omara aragĩkorwo agĩbunga bao ya kerĩ. On the first half, we knew that the defense is stepping up high, so we came second half trying to put the balls behind them. Yeah, so we saw the first half how it was. So we second half we came to give the long balls to, behind them, so we managed to get a goal through it. Honestly, we did not expect that. We were so disappointed on the first half, but we came up on the second half with more effort. That really helped us. Yeah. I think, first of all, let me commend my boys. They did a good job, despite the condition. It was too windy. It was not easy to play football. And then the other thing was the first half, we knew like if you can contain them, because of this side, the wind was blowing a lot. So we knew in the second half we'll hit them because they were not very good in defending high balls. So that is, we got capitalized on that one. We were hitting the high balls and then coming for the second ball, and then we punished them. I think we were not stringing, our passes were not done well. And then the other thing, we lacked a leader. In the first half, we were like everybody was quiet. And then we had a chat in the, at a halftime, and then we told them we need to have to be leaders, all of us. We need to talk, and then it should be positive talk, not just talking. So that is, I think, is the other thing that worked for us in the second half. I think if these guys are young, so they need to be like pushed up to the end. They are not like the professionals who you just sit and then let them do the job because you've done your work in training. But these ones, we had to push them, and that it worked at the end of the day. I think the first thing when we came into this tournament, it was just to try and unearth new talents who will graduate to the senior team. And at least I think I'm happy so far because we've seen some players performing well. And then in this tournament, the organization is superb. Everything is superb. There's nothing to complain about. And then we just ask them to make sure, like the next time, they increase the number of guys coming, because we needed like 26 players or and more officials. Gĩtigana na icio, nake mũndũ kana kĩrabu kĩa Gor Mahia, arĩa nĩ ahotani a maita 21 mbĩtĩka-inĩ cia FKF PL, nĩ manĩrĩire mũndũ gwĩtwo Chris Pius kũingĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Gor Mahia kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Oho Gor nĩ matangathĩte mũndũ gwĩtwo Neiva ta nyabara wao kuma bũrũri-inĩ wa Brazil, kũrĩa gũkorwo agĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zedekia Zico Otieno. Haya, na tũgeta Maratanya atĩ timu ya Gor Mahia nĩ magũthiĩ na mbere gũkorwo makĩimbaibia timu yao. Ririkane atĩ ona timu ya Seals makoretwo makĩanĩrĩra atĩ onao makĩrĩ thogoro-inĩ kana makĩrĩ thoko gũkorwo magĩcaria athaki arĩa magũkorwo makĩimbaibia makĩria timu yao. Ũririkane atĩ Seals magĩkorirwo makĩhonoka ciarera mena timu ya Shabana gũkorwo magĩthaka mbĩtĩka-inĩ ici cia FKF PL. Tũgĩtigana na icio tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ thogorĩ wa athaki kana hihi nĩ thoko ĩno ya athaki na kũrĩa kĩrabu kĩa Manchester United nĩ gĩkorete kana nĩ gĩkoretwo gĩgĩcaria ũrĩa ũkũgũra mũthaki mũndũ ũgwĩtwo Harry Maguire. Ũririkane atĩ Maguire nĩ akoretwo na ihinda iritũ makĩria gũkũ kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Manchester United thutha wake gũkorwo akĩimwo thaka na mathaa ma gũthaka, thutha wa macambĩki maingĩ gũkorwo makĩmũkĩrĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makiuga atĩ Maguire mamwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo kana makoragwo makĩmwĩta kĩndũ gĩgwĩtwo sellout, kuona atĩ Maguire maingĩ nĩ agĩkoragwo na own goals. No rĩu kĩrabu kĩa Manchester United maugĩte atĩ nĩmagũkorwo magĩcaria kĩrabu kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩamũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Harry Maguire. Ũririkane atĩ Harry Maguire agĩũka kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Manchester United nĩ ũmwe wa arĩa magĩkorirwo kana nĩ ũmwe wa arĩa mbeca ciakorirwo ikĩhũthĩka nyingĩ gũkorwo ikĩgana gũkorwo ikĩmũgũra, kuona atĩ akorirwo akĩgũrwo na euro mirioni 80, coka agĩũka agĩkorwo agĩka na agĩũka kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United kĩambia gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo sellout. No ĩndĩ maugĩte nĩ magũkorwo magĩthiĩ gũkorwo makĩendia mũndũ ũgwĩtwo Harry Maguire. Nake kĩrabu kana nakĩo kĩrabu kĩa West Ham nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩng'eng'ana gũkorwo makĩmwandĩkithia kana gũkorwo makĩandĩkithia mũndũ ũgwĩtwo Aaron Wan Bissaka nĩ kĩrabu gĩkĩ kĩa West Ham. Nake Coutinho nĩ akoretwo kana hihi nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩcokereria mbĩtĩka-inĩ cia EPL thutha wake gũkorwo athiĩte kana thutha wake gũkorwo akĩaga gũkorwo agĩcithaka. Kĩrabu kĩa Arsenal nakĩo nĩ kĩragĩkorwo gĩkĩng'eng'ana gũkorwo gĩkĩandĩkithia mũthaki Ricardo. Nayo Burnley makĩrĩ na kana makĩrĩ na kana makĩrĩ itua-inĩ gũkorwo makĩandĩkithia mũndũ ũgwĩtwo Scott Parker ata mũndũ ũgwĩtwo Nyabara wao. Nĩ kĩrabu gĩkĩ kĩa Burnley agĩkorwo kana kĩratanya gũkorwo gĩkĩandĩkithia mũndũ ũgwĩtwo Scott Parker arĩ ta Nyabara wao. Haya, kana na icio nacio mbĩtĩka cia Euro cia mwaka ũyũ wa 2024 nĩ igĩthiĩte na mbere gũkorwo igĩkaranganwo na kũrĩa mũthenya wa ira timu ya France magĩkorwo makĩingĩra kana nĩ magĩkorwo makĩhũra timu ya Belgium kana magĩkorwo makiuma France magĩkorwo makĩmatha ũhotani wao na kũingĩra ikereka-inĩ rĩa quarter finals na makorwo makĩhũra Belgium na bao 1-0. Timu ya Portugal magĩkorwo magĩtongoria timu ya Slovenia, no ĩndĩ magĩkorwo magĩthiĩ nginya ihinda-inĩ rĩa kũhũra mĩkwanjo ya penalty na kũrĩa Portugal maragĩkorirwo makĩhota gũkorwo makĩhũra mĩkwanjo ĩtatũ. Slovenia mararemwo gũkorwo kana marainũka mekonotete na maragĩkorwo makĩrutwo mbĩtĩka-inĩ ici cia Euro 2024. Timu ya Netherlands nao nĩ magĩkorwo makĩhota kũmatha bao ciothe ithatũ kana points ciothe ithatũ thutha wa gũkorwo makĩrema timu ya Romania na bao 3-0. Austria nao magakorwo makĩhũrwo nĩ timu ya Turkey na bao 2-1. Ũririkane atĩ timu ya France, Portugal, Netherlands na Turkey magakorwo magĩthiĩ na mbere mbĩtĩka-inĩ ici cia Euro 2024. Na kuo mbĩtĩka-inĩ ici kana hihi iria igũkorwo igĩthakwo, timu ya Spain magakorwo magĩtũngana na timu ya Germany, timu ya Portugal matũngane na timu ya France, timu ya Switzerland magakorwo magĩtũngana na timu ya England, nao Turkey magakorwo magĩtũngana na timu ya Netherlands. Ũririkane atĩ mbĩtĩka ici noguo iragĩthiĩ kana iragĩthiĩ na mbere gũkorwo ikĩnyita thing'a timu ya kana game ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩnyitithia kana game ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrehe andũ aingĩ hamwe nĩ timu nĩ mbĩtĩka kana timu ĩno ya Portugal na France ririkane atĩ mũndũ ũgwĩtwo Cristiano Ronaldo na ũrĩa ũhutagia kana ũrĩa umĩte bũrũri-inĩ wa Portugal agĩkorwo akiuga ĩno nĩ gũkorwo akĩrĩ Euro yake ya mũico ya mwaka ũyũ wa 2024. Ũririkane atĩ nao France nĩ magĩkoretwo magĩka wega mbĩtĩka-inĩ ciothe iria makoretwo magĩthaka. Nayo timu ya Spain magokorwo magĩtũngana na timu ya Germany. Ũguo nĩ gũkorwo nĩ kũrakĩrwo nĩ heavy machine teams iria igũkorwo igĩgĩtũngana. O rĩngĩ ngũririkania atĩ Spain magokorwo magĩtũngana na Germany, Portugal matũngane na timu ya France, Switzerland magokorwo magĩtũngana na the Three Lions, timu ya England, nayo Turkey magokorwo magĩtũngana na timu ya Netherlands. Aya, tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ mbĩtĩka cia Euro, mbĩtĩka iria iragĩkorwo igĩthiĩ na mbere ningĩ nĩ mbĩtĩka cia Copa America. No ririkane atĩ timu ya Brazil magĩkorwo makiuma draw ya bao 1-1 na timu ya Colombia. Costa Rica magĩkorwo makĩhũra Paraguay na bao 2-1. Haya, na mbĩtĩka ici cia Copa America, maũndũ namo mbĩtĩka iria igũkorwo igĩthakwo, maũndũ magũkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ. Timu ya Argentina magũcongona kana magũkorwo magĩtũngana timu ya Ecuador, Venezuela matũngana timu ya bũrũri wa Canada, Colombia macemanie na Panama, na Uruguay magũkorwo magĩcemania na timu ya Brazil. Ũririkane atĩ mũthaki ũgwĩtwo Vini Junior ndagũkorwo agĩthaka mbĩtĩka ĩno ya kana ndagũkorwo agĩthakĩra Brazil thutha wake gũkorwo akĩonio kandi cia yellow igĩrĩ. Ũririkane atĩ Brazil makorwo magĩtũngana na timu ya Uruguay. Haya, maisha ya mbĩtĩka cia kĩndũ gĩ Copa America hamwe na mbĩtĩka cia Euro 2024, ndikĩwe ũragĩkorwo ũkĩnyita team ĩrĩkũ mbĩtĩka-inĩ ici? Na funny thing nĩ atĩ team ya niĩ ngoragwo kana mbĩtĩka-inĩ cia Euro 2024 ndĩkoragwo ngĩthiĩ na team ya England hamwe na team ya France na team ya Portugal, na ciothe ithatũ nĩ kana nĩ gĩkorwo igĩkinya kĩndũ gĩgwĩtwo ikereka-inĩ rĩa quarter finals. No ĩndĩ team ya Portugal na team ya France nĩmakorwo magĩtũngana, ũguo nĩ kuga atĩ team ĩmwe no nginya ĩgũkorwo ĩkiuma nĩgetha magĩkorwo makĩingĩra ikereka-inĩ rĩa semi finals. Na mũndũ ũgwĩtwo angĩkorwo no agĩkorwo ũkĩrora mbĩtĩka ĩyo ya Portugal rĩrĩa magĩkorirwo magĩtũngana team ya Slovenia, angĩkorwo no agĩkorwo ũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Cristiano Ronaldo arĩ mũndũ very emotional nĩ ũndũ wa team ya Portugal, kana rĩrĩa Portugal magĩkorirwo makĩrĩkia ndagĩka ya 90 matarĩ marabungana, mathiĩ nginya extra time nĩgetha mathiĩ makahũre mĩkwanja ya penalty, na harĩa mũndũ ũgwĩtwo Cristiano augire atĩ no ende mũno gũkorwo akĩhotera timu yake ya Portugal na timu yake ya bũrũri wa Portugal gũkorwo makĩhotana mbĩtĩka-inĩ kana makorwo makĩhotana mbĩtĩka-inĩ ici cia Euro 2024, kuona atĩ nĩ mbĩtĩka yake ya mũico biũ gũkorwo agĩthaka. Na ũririkane atĩ maume kana mbĩtĩka iria igũkorwo igĩthakwo ici arĩ ikereka-inĩ rĩa quarter kana ikereka-inĩ rĩa quarter finals nĩ mbĩtĩka kana hihi nĩ repeat ya mau ya mĩaka yanakorwo ho. Ũririkane atĩ timu ya Spain makorwo magĩtũngana timu ya Germany, Portugal nao makorwo magĩtũngana na timu ya France, Switzerland makorwo magĩtũngana na timu ya England, na Turkey magokorwo magĩtũngana na team ĩno ya Netherlands arĩ mbĩtĩka ici cia Euro 2024 iria kana iria iragĩkorwo igĩthiĩ na mbere gũthakwo. Ririkane rĩu makĩrĩ kana magũkorwo makĩingĩra ikereka-inĩ rĩa quarter finals, tũkorwo tũkĩona hihi nĩ team irĩkũ igũkorwo igĩtigara mbĩtĩka-inĩ ici cia Euro 2024. Na maũndũ maingĩ hihi kana hihi mbĩtĩka nyingĩ nĩ itanyĩtwo kana ma timu nyingĩ nĩ itanyĩtwo gũkorwo igĩthaka mbĩtĩka cia kĩũrata, gũkorwo magĩthima hinya na makĩria gũkorwo magĩka kĩndũ gĩgwĩtwo meharĩrĩria mbere ya mbĩtĩka mbĩtĩka nene ikorwo kana mbĩtĩka nene gũkorwo igĩcokereria. Ũririkane atĩ ta timu gũkũ bũrũri-inĩ, timu ya kĩndũ gĩgwĩtwo timu ĩgwĩtwo Gor Mahia arĩa magĩkorwo makĩhotana mbĩtĩka-inĩ cia FKFPL arĩa rita rĩao rĩa 21 nĩ magũkorwo kana hihi nĩ magĩkorwo Kana draw nĩ magĩkorwo magĩkĩrwo draw-inĩ ya mbĩtĩka cia CECAFA, iria igĩtagwo Council of East and Central Africa Football Association Kagame Cup, arĩyo mbĩtĩka cia CECAFA, na kũrĩa magĩkorwo magĩkĩrwo group B hamwe na team ta Zambian Super League kana mbĩtĩka kana team nene mbĩtĩka-inĩ cia za bũrũri-inĩ wa Zambia, team ĩgwĩtwo Red Arrows, ahotani a maita 10 a mbĩtĩka cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan, kana Sudani Premier League, andũ magwĩtwo Al Hilal, nayo team ya Djibouti Telecom FC kuma gũkũ kana kuma kuria bũrũri-inĩ wa Djibouti nĩ timu ya Gor Mahia. Ũririkane atĩ magĩkorwo magĩka kana magĩkorwo magĩkĩrwo group B hamwe na timu ta kana timu ĩno ya Red Arrows, timu ya Al Hilal na timu ya Djibouti Telecom FC kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Djibouti. Na ũririkane atĩ mũndũ ũgwĩtwo nyabara wa mwerũ, mũndũ ũgwĩtwo Neiva, nĩ gũkorwo agĩtanya kana nĩ gũkorwo agĩtanya gũkorwo akĩandĩkithia maumĩrĩra mega mbĩtĩka-inĩ ici kĩmera gĩũkĩte, arĩ mbĩtĩka ici cia CECAFA Kagame Cup, kũrĩa Gor Mahia magĩkorwo magĩkĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo group B. Ningĩ draw ya AFCON ya mwaka ũkĩte, mwaka wa 2025, mbĩtĩka-inĩ cia AFCON, kana nĩ itanyĩtwo, draw nĩ itanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkwo mũthenya wa rũciũ, na kũrĩa team 48 nĩcio citanyĩtwo kana nĩcio itanyĩtwo gũkorwo igĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo draw, na kũrĩa makĩhetwo makundi 12. Nĩ draw ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩkĩhanĩka mũthenya wa rũciũ, kũrĩa mbĩtĩka ici cia AFCON draw ya mwaka ũkĩte, kana team iria igakorwo ikĩhutia mbĩtĩka ici mwaka ũkĩte, arĩ mwaka wa 2025. Oho atukĩarĩ ici mbĩtĩka cia kĩndũ gĩgwĩtwo kana mbĩtĩka cia AFCON kana Africa Cup of Nations, mũndũ ũgwĩtwo Yego na ũrĩa ũragĩkorirwo ũkĩhotana mbĩtĩka cia African Championships mbĩtĩka-inĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo gũikia itimo, arĩyo javelin, yes, gũikia itimo, nĩ gũkorwo ningĩ akĩrũgamĩrĩra timu ya bũrũri wa Kenya mbĩtĩka-inĩ cia kĩndũ gĩtwo Paris Olympics, iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩhanĩka kũrĩa mwena wa Paris, na kũrĩa mũndũ gwĩtwo Yego agũkorwo akĩhotana kana hihi agũkorwo akĩgeria kwĩmathĩra ũhotani thutha kana agũkorwo akĩnyitanĩra na aikia angĩ a matimũ 32 arĩa magũkorwo makĩhĩtahĩtanĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mbĩtĩka ici cia Paris Olympics. Ririkania atĩ timu ya Kenya kwa ihinda rĩrĩ makĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo camp, kũrĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩno kana gũkorwo makĩnora getha makorwo makĩnyita kana makĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ icio. Ririkane atĩ ikereka-inĩ rĩa mita 100, mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand Omanyala nĩwe ũgakorwo ũkĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya, na aingĩ kana ateng'eri aingĩ makĩrĩ kũrĩa marakĩrwo maragĩkorwo makĩrwo macagũre camp iria mũndũ akwenda, na makĩria kũringana na discipline kana kũringana na kĩrĩa ihenya rĩrĩa we ũkoragwo ũgĩteng'era. Mũndũ ta Ferdinand akĩrĩ kũrĩa mwena wa Kasarani, amwe makĩrĩ kũrĩa mwena wa Eldoret. Tũririkane atĩ no nginya magĩkorwo makĩrora hihi kĩndũ gĩgwĩtwo temperatures. Ũririkane he hĩndĩ team ya bũrũri wa Kenya magĩkorirwo magĩthiĩ gũteng'era, makiuga nĩ maremirwo gũkorwo makĩhota kũhotana ngoga gũkorwo mekĩire kana mahũrĩire zoezi kũndũ kũihũ kana kũndũ gũtarĩ kana kũndũ kwarĩ na heho, no ĩndĩ kũrĩa magĩkorirwo magĩthiĩ gũteng'erera kwarĩ na rugarĩ. Noguo maragĩkorwo makĩrwo Paris nĩ gũkorwo kana hihi magĩkorwo makĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrathi wa rĩera, magĩkorwo makiuga atĩ nĩ kũndũ gũgũkorwo na rugarĩ. Na rĩu team kana team nene ya arĩa maragĩkorwo makĩhanyũka magakorwo magĩtwarwo nginya kũrĩa mwena wa Eldoret, na nĩkuo magĩkoretwo makĩhũra kambĩ, kũrĩa magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhũra mazoezi. Mũndũ gwĩtwo Mary Moraa ũrĩa ũragĩkorwo agĩcagũrwo ihenya-inĩ rĩa mita 400 na ihenya rĩa mita 800, onake nĩ agĩthiĩte na mbere gũkuga atĩ nĩ akũrirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka ici kana ihenya rĩrĩ rĩa mita 400 na mita 800. Nake mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon onake nĩ agĩthiĩte na mbere gũkorwo akĩrĩ kambĩini ĩno ya mazoezi. Uririkane atĩ Faith Kipyegon nĩ akoretwo ane kana hihi nĩ akoretwo akĩandĩkithia rekondi njerũ makĩria mahenya-inĩ marĩa akoretwo akĩhanyũka, no kwa ihinda rĩrĩ aragĩkorwo akiuga agũsettle ihenya-inĩ rĩa 1500. Mũndũ gwĩtwo Faith Kipyegon, uririkane atĩ nĩ akoretwo akĩandĩkithia kĩndũ gĩgwĩtwo maumĩrĩra mega mbĩtĩka-inĩ ici, na nĩwe ũgũkorwo akĩrirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya ihenya-inĩ rĩrĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Vivian Cheruiyot, kana mũndũ ũgwĩtwo Helen Obiri. Twambĩte na mũndũ gwĩtwo Helen Obiri, nake mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo, kana nĩyo marathon kũrĩa mwena wa Paris, nĩ egũkorwo agĩtongoria timu ya bũrũri wa Kenya marĩa na mũndũ ta Brigid. Ũririkane atĩ Helen Obiri agĩkorirwo akiuma ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 na ĩkorwo akiuga atĩ rĩu nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkorwo ngĩ focus na kĩndũ gĩgwĩtwo marathon. Agĩkorirwo akiuga atĩ airĩtu kana hihi mbeũ njĩthĩ arĩa maraikorwo magĩũka nyoka ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa mita 10,000 nĩ magĩkoretwo, kana nĩ magĩkoretwo makĩrĩ nĩ andũ anini mũno. Ũguo nĩ kuga atĩ speed yake na speed ya anyararia maragĩkorwo magĩũka ndĩgĩkorwo ĩkĩiganana, noguo akiuga atĩ rĩu no nginya agĩkorwo agĩthima hinya guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mahenya ma gũtua ng'ongo, noguo agĩkorwo akĩheo kanya ga gũkorwo akĩrũgamĩra bũrũri ũyũ na agĩkorwo akĩandĩkithia ihenya rĩake rĩa mbere, agĩkorwo akĩhotana ngoga ya thahabu, na ũguo aragĩkorwo akiuga atĩ egũkorwo agĩteng'erera bũrũri wa Kenya kũrĩa mbĩtĩka-inĩ cia Paris, na agĩkorwo akĩheo tigiti wa gũkorwo agĩthaka na gũkorwo akĩhanyũka kũrĩa magĩkorwo magĩteithania na andũ ta Brigid na kũrĩa magĩkorwo magĩthiĩ na mbere kana makĩrĩ kũrĩa mwena wa Eldoret, magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩgeria gũkorwo makĩandĩkithia kana gũkorwo makĩnora, gwĩtagwo kũnora mĩĩrĩ yao nĩgetha mahote gũkorwo magĩteng'era bũrũri wa Kenya. Timu-inĩ mwena-inĩ wa arũme, mũndũ ũgwĩtwo Kipchoge, mũndũ ũgwĩtwo Sir Eliud Kipchoge, nake no agakorwo ũgĩteithĩrĩria team ya kĩndũ kana team ya arũme mbĩtĩka-inĩ ici. Ũririkane atĩ ihenya rĩrĩ rĩa Paris nĩ rĩatanyĩte gũkorwo rĩkĩrehe mũndũ ũgwĩtwo Eliud Kipchoge na mũndũ ũgwĩtwo Kelvin Kiptum hamwe, no ĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Kelvin Kiptum agĩkorwo agĩkuĩra mũtino-inĩ wa bara kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Na hihi kĩndũ andũ makoragwo mũno makĩenda kũmenya kana hihi kĩndũ menda andũ mendaga mũno mũndũ ũgwĩtwo Kipchoge na mũndũ ũgwĩtwo Rising Star Kelvin Kiptum makorwo magĩthima na hinya makĩria ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa gũtua ng'ongo gũkũ mwena wa Paris. No ĩndĩ kwĩragwo mwĩ kana kwĩragwo kĩndũ gĩkĩ kwĩtagwo kwĩragwo ũcio nĩ mwĩro wa ngoro, no ĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Kelvin Kiptum agĩkorwo akĩhurũka kũrĩa mwena wa kana agĩkorwo akĩhurũkĩra kũrĩa mũtino-inĩ wa bara mwena wa Uasin Gishu, na agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩkoma kwega kũraga. No rĩu timu ya Kenya ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩcagũrwo, nĩ tũratanya atĩ nĩ magũkorwo magĩtũrehera ngoga makĩria guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ti kana guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ timu ĩno ĩragĩkorirwo ĩgĩcagũrwo makorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega. Nayo timu ĩrĩa ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa South Africa, arĩ timu ĩno ya Emerging Stars, nao nĩ magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega thutha wa gũkorwo makĩhotana mbĩtĩka yao ya mbere. Mbĩtĩka yao ya kerĩ magĩcoka makĩhũrwo, no ĩndĩ ĩno ya mũico igĩkundi-inĩ nĩ maragĩkorirwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega. No ririkane atĩ nĩ timu ĩrũgamĩrĩirwo makĩria wega na kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Austin Odhiambo hamwe na Benson Omala nĩo maragĩkorirwo magĩbunga kana nĩo maragĩkorirwo magĩbungĩra timu ya Emerging Stars kĩndũ gĩgwĩtwo bao rĩrĩa magĩkorirwo magĩtũngana timu ya Zimbabwe. Na ũririkane atĩ timu ĩno kana hihi mũndũ ũgwĩtwo Benson Omala nĩ agĩthiĩte na mbere gũkorwo nake akĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Ũririkane atĩ nĩ ũragĩkorwo ũgĩthiĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Golden Boot ikereka-inĩ kana kĩmera-inĩ gĩa 2023 2024 thutha wake gũkorwo agĩbunga bao ĩmwe ĩmwe 19 na kĩrabu kĩa Gor Mahia. Na ũririkane atĩ nao Gor Mahia nĩ magĩthiĩte na mbere gũkorwo makiuga atĩ Benson Omala nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩthakĩra team ĩno, na kwa ihinda rĩrĩ nĩwe akĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa gũkorwo agĩthaka mbĩtĩka-inĩ ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo COSAFA. Oho Gor Mahia magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩandĩkithia mũndũ ũgwĩtwo Chris Piusa kũrĩa kara-inĩ ga gatagatĩ kana nĩyo midfield, agĩkorwo akĩmbaimbia team ĩno kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Kĩndũ team ya Gor Mahia maragĩkorirwo kana hihi magũkorwo makĩhana ta kana magũkorwo kana magũkorwo makĩmbaimbia makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyabara wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Gor Mahia. Makĩria nĩ tuonete Gor nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩrehe makĩria manyabara kuma nja wa bũrũri, mathiĩ kũrĩkĩrĩria kĩmera nyabara ũcio agakorwo akĩyeheria, ta rĩu ũrĩa wakĩrĩ ho na agĩthire gũtuo kĩndũ kana nĩ agĩthire kũnyabara bũrũri ũngĩ. No ĩndĩ Gor Mahia nĩ makoretwo makĩria makĩũrio nĩ macambĩki makĩria kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makorwo magĩtigĩrĩra kana makorwo makĩetha nyabara kuma gũkũ bũrũri-inĩ, kuona atĩ Gor Mahia he hĩndĩ makoretwo magĩthitangwo nĩ kĩrĩa merĩtwo atĩ nĩ maremwo gũkorwo makĩrĩha nyabara wao, no ĩndĩ Andå magĩtwo Gor Mahia, tũkuga matikorwo they don't have a listening ear, kuona atĩ no magĩthire na mbere gũkorwo makĩandĩkithia nyabara ũngĩ, kana nĩ magĩkorwo ningĩ makĩandĩkithia nyabara ũngĩ, mũndũ ũgwĩtwo Neiva, kuma kũrĩa kĩrabu-inĩ kana kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Brazil. Na ũririkane atĩ nĩ egũkorwo agĩteithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zedekiah Ziko Otieno. Ũririkane atĩ Zedekiah nake nĩ akoretwo makĩria akĩyumĩrĩria, kana nĩ agĩkoretwo akigeria muno gukorwo atuikite nyabara mwega. Uririkane ati ni ambirie na Wazito akimarehe KPL. Wazito na Wanga magiuka magika kindu gigwitwo relaxing na magicoka magicokio NSL, ningĩ magĩcoka makĩũra NSL, ĩtagwo Wazito FC. Na ũririkane atĩ nĩ mokĩte wega mũno mbĩtĩka-inĩ ici rungu rwa nyabara wa mũndũ ũgwĩtwo Zedekia. No ĩndĩ rĩu Zedekiah agũkorwo gũkũ kĩndũ gĩgwĩtwo Gor Mahia agĩteithania kana agũkorwo e mũnini wa mũndũ ũgwĩtwo Neymar. Na Gor Mahia, ũririkane atĩ magĩkorwo nao o magĩtugwo ta, kana magĩkorwo magĩtugwo ta ahotani a mbĩtĩka cia FKFPA rita rĩa 41. Na kĩũria kĩnene mũno gĩkoretwo gĩkĩũria nĩ hihi nĩkĩ team ingĩ itaragĩkorwo igĩka ta. Ũririkane atĩ mũndũ ta Robert Matano nĩ akoretwo close rival wa mũndũ kana wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Gor Mahia, no ĩndĩ Tusker nĩ mathire, kana rita rĩrĩ magĩkorirwo magĩka, kana nĩ magĩkorirwo matakuonekana handũ. Ũririkane atĩ kĩmera kĩhĩtũku, mũndũ kana mũndũ ũgwĩtwo Robert Matano, ũrĩa ũkoragwo ũkĩnyabara kĩrabu gĩkĩ kĩa Tusker FC, nĩ akorirwo akĩrĩkia namba 2 mbĩtĩka-inĩ cia Kenya Premier League, agĩcoka ningĩ akĩrĩkia arĩ wa kerĩ mbĩtĩka-inĩ cia Mozzart. No ĩndĩ rita rĩrĩ tũtinagĩkorwo tũkĩmuona handũ mbĩtĩka-inĩ cia Mozzart. Ũririkane atĩ tima ya kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Police nĩo magĩkorirwo makiuma marĩ ahotani mbĩtĩka-inĩ ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo Mozzart. Na Robert Matano, timu yake, ona thengia wa gũkorwo magĩkorwo kana gũkorwo makĩrĩ top 5 mbĩtĩka-inĩ cia Premier League, ndanakorwo akĩonania morũrũ marĩa okĩte, kana morũrũ marĩa agĩkorirwo agĩka kĩndũ gĩgwĩtwo kĩmera kĩhĩtũku. Nayo ĩkĩhe an easy win kĩrabu kĩa Gor Mahia. Na kĩrabu kana kana ciũria iria iragĩkorwo ikĩũrio nĩ hihi mbĩtĩka kana mbĩtĩka cia Kenya Premier League nĩ kĩndũ nĩ kana nĩ hinya itahetwo makĩria, kana irabu iria iragĩkorwo ikĩhutia mbĩtĩka ici rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ maragĩkorwo makĩgerera, kuona atĩ timu ya Gor Mahia mahotanĩte, nĩ timu kana nĩyo timu wika yanahotana makĩria ma maita 10 mbĩtĩka-inĩ ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo kana cia mbĩtĩka ici cia FKFPL. Na ũririkane atĩ nĩ makĩrĩ na close rival, mũndũ ũgwĩtwo AFC Leopards, no AFC magĩkorwo mena mathĩna mao, kana magĩkorwo makigerera mathĩna mao, no ĩndĩ magĩkorirwo makĩrĩkia marĩ namba 5. AFC Leopards magĩthiĩte na mbere, kana nĩ magĩthiĩ imera ihĩtũku nĩ mandĩkithĩtie maumĩrĩra moru mũno mbĩtĩka-inĩ ici, no ĩndĩ rĩu nĩ magĩkorwo makĩgeria kwambatĩra. No kĩũria kĩũragio nĩ hihi nĩkĩĩ gĩagĩrĩire AFC Leopards, nĩkĩĩ gĩatũmire atĩ team ĩno Kogalo me hamwe na team ya Gor Mahia nĩ twaiguaga mũno, kana hihi mĩaka ya tene nĩ marĩ ngumo mũno ũhoro wĩgiĩ mathako kana ũhoro wĩgiĩ kagi gũkũ bũrũri-inĩ, no ĩndĩ timu ya AFC Leopards nĩ ta yahoririo na ũhoro ũcio ũkĩriganĩrwo, kuona atĩ andũ aingĩ ministry-inĩ ya mathako na makĩria ũhoro wĩgiĩ fraternity ya football matikoragwo magĩkĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ AFC Leopards. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Hihi nĩ athaki matagĩkorwo makĩandĩkithio wega? Hihi nĩ ũnyabara, kana nĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩrĩa AFC Leopards? Ũngĩririkana atĩ mĩaka ya hau gatene timu ya Gor Mahia nĩ marĩkagia mbere, AFC makarĩkia marĩ a kerĩ, AFC makarĩkia marĩ a mbere, timu ya Gor makarĩkia marĩ a kerĩ. Actually, andũ a tene ũngĩamerire ũhoro wĩgiĩ irabu ingĩ, makwiraga niĩ ndĩ wa AFC Leopards kana niĩ ndĩ wa Gor Mahia. No kwa ihinda rĩrĩ timu nyingĩ nĩ ciũkĩte na igakorwo ikĩhĩtũka kĩndũ gĩkĩ kana team ĩgwĩtwo team ya AFC Leopards. No ĩndĩ nĩtũgũkorwo, kana hihi nĩtũgũgeria gũkorwo tũkĩmatha, nĩtũgũkorwo tũkĩgeria kũmenya hihi AFC Leopards rĩ manĩkĩ, kana hihi mabangĩte atĩa kĩmera gĩũkĩte. Aya nayo team ici ingĩ iria ikorirwo igĩũka mbĩtĩka-inĩ ici cia FKFPL, ũririkane atĩ team ta Shabana maretigirie hanini gũkorwo magĩcokio kĩndũ gĩgwĩtwo mbĩtĩka-inĩ cia NSL. No thengia wa gũkorwo, kana thutha wa gũkorwo makĩhũra team ya Murang'a Seals kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa SportPesa Arena gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ magĩkorirwo makĩhota kwĩmathĩra tigiti wa gũkorwo magĩtigara. Mbĩtĩka-inĩ ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo FKFPL. Na ũririkane atĩ Shabana marayũkire na mũrurumo kĩmera-inĩ gĩkĩ, no ĩndĩ mũrurumo ũcio matiagĩkorirwo magĩka kĩndũ gĩgwĩtwo reciprocating ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka-inĩ. Timu ya Murang'a Seals nao o mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgeria kũmatha athaki. Timu ĩyo nĩ kana nĩ ĩragĩkorirwo ĩkĩhota gũkorwo ĩgĩ keep afloat ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo FKFPL. Na ũririkane atĩ timu ici igĩrĩ ciagĩkorirwo ikĩambata kana iragĩkorirwo ikĩambata kĩmera gĩkĩ gĩa 2023 2024. Na ũririkane atĩ nao Mara Sugar nĩ magĩkorwo makĩtugwo ta ahotani a mbĩtĩka cia NSL. Ũguo nĩ kuga atĩ automatically Mara Sugar nĩ magũkorwo magĩcokereria mbĩtĩka-inĩ cia FKFPL. Noguo ĩyo ĩkoragwo ĩ kana ĩtagwo fa kana ĩyo nĩyo fan ya mũbira. Ũmũthĩ ũgacuka, rũciũ ũkambatĩra, rũciũ rũngĩ ũgaikara wĩ stagnant. No ĩndĩ macambĩki maingĩ nĩ magĩkoretwo magĩkenera timu ya Mara Sugar. Ũririkane atĩ Mara Sugar he rĩrĩa magĩkoragwo makĩina kana he hĩndĩ waliwika kwenye ligi ya FKFPL. Ũguo nĩ tũratanya atĩ nĩ magũkorwo magĩcokererio nao na mũrurumo mũnene na makorwo magĩtigara mbĩtĩka-inĩ ici. Na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩka, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora thũgũrĩ wa athaki, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora team ũrĩa cigũthiĩ na mbere gũkorwo igĩcaina kana ũrĩa cigũthiĩ na mbere gũkorwo ikĩandĩkithia kana ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩandĩkithia athaki a irabu-inĩ ciao. Ũririkane atĩ rĩu window kana windows window ya gũkorwo makĩgũra athaki nĩ hingũku. Na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkwĩra timu ya bũrũri gũkũ wa kana bũrũri-inĩ wa Kenya marĩa magũkorwo makiumĩra kũrĩ kana mathi ciao mũthenya wa ira. Nayo West Ham nĩ matanyĩte gũkorwo makĩmwandĩkithia mũthaki Aaron Wan Bissaka, nake mũndũ gwĩtwo Coutinho nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩcokereria. Arsenal nao makĩrĩ na itanya rĩa gũkorwo makĩandĩkithia mũthaki ũgwĩtwo Ricardo. Burnley nao nĩ magĩtanyĩte gũkorwo makĩanĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Scott Parker ta nyabara wao arĩ kĩrabu kĩa Burnley kĩrĩa kĩhutagia mbĩtĩka ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo English Premier League. Na ũririkane atĩ English Premier League nĩ ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩcokereria na kũrĩa timu kana timu iria ikorwo ikĩhota kwambatĩra. Ũririkane atĩ timu ya Luton Town nĩ magĩkorirwo makĩoha kana makoretwo mambatĩra 2023, kĩmera-inĩ gĩa 2023 2024, no ĩndĩ nĩ magĩkorirwo ningĩ nao magĩcokio thĩ thutha wa gũkorwo makĩremwo gũkorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega mbĩtĩka-inĩ ici cia English Premier League. Na mũthee, kana hihi mbĩtĩka cia Euro nacio nĩ iragĩkorirwo ikĩingĩra kana nĩ iragĩkorirwo ikĩingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo quarter finals, na team iria iragĩkorirwo ikĩhotana kana iria iragĩkorirwo ikĩhota kwĩhota kwĩmathĩra tigiti wa kũrĩa gwa gũthaka mbĩtĩka cia Euro nĩ team ta Spain, team ta Germany, team ta Portugal na France, team ta Switzerland, team ta Netherlands, team ta Turkey na team ta England. Na mbĩtĩka cia quarter finals maũndũ magakorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ: Spain magakorwo magĩtũngana team ya Germany, team ya Portugal matũngana team ya France, Switzerland no magakorwo magĩtũngana team ya England, nayo team ya Turkey magakorwo magĩtũngana team ya Netherlands, nĩgetha makorwo makĩmathĩra tigiti wa gũkorwo makĩingĩra ikereka-inĩ rĩa gũthaka kĩndũ gĩgwĩtwo Euro 2024 quarter finals, nĩgetha mahote kwĩmathĩra tigiti wa kũingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo semi finals. Nacio Copa America no iragĩkorwo igĩthiĩ na mbere. Argentina magakorwo magĩtũngana timu ya Ecuador, Venezuela matũngana na timu ya bũrũri wa Canada, Colombia magũtũngana timu ya Panama, na Uruguay magũkorwo magĩtũngana na timu ya Brazil. Haya, na mau no mamwe ma kana no marĩa tũragĩkoretwo kana tũgũkorwo tũkũmathĩire metha-inĩ itũ ya mĩtamĩta cia mathako. Tũtũngane mũthenya wa rũciũ wona cienda wega thaa 7 cia mĩaraho, nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia namo marĩa magĩkorwo makiu kana marĩa magũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ ya mathako. Nginyagia hĩndĩ ĩyo, ngwĩra Ngai wa muoyo akwende, akũige na akũrathime. Gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV, niĩ rĩakwa ngetika Wambui wa Njaũ kana kairĩtu ka mathako, that sports girl.